ukimenyai uitereiria mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie ndigai gutuika ukimenyai uitereiria mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndungata ngombo cia wira wa Ngai mwina thayo wa Mwathani na gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakenio ni Ngai tondu watho ciake no tugi wake na ngagikena ni tondu wa hinya wa Mwathani witu Jesu Kristo. Ni mwatinda wega na thayo na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ na ũtugi wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ na wĩhokeku wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ. Rekei tuhoe nigetha tuingire thiini wa Ezekiel 5 na turi haha uguo we na turore reference imwe nigetha tugithie na mbere na tuthie na mbere na kiugo kia Mwathani. Rekei tuhoe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ waku, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gĩkeno gĩaku, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhotanĩire Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgitĩrĩte, ona nĩ ũgitĩrĩte kĩgongona gĩkĩ, nĩ ũgitĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ me kũraihu nĩ ũmagitĩrĩte nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ iria twanathĩrĩrio nĩ thũ, nĩ ũtũhonoketie moko-inĩ ma thũ citũ na nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakũnenehia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakũnenehia mũno mwene thayũ na mwene riri, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twahoya ũtũhe kũũmĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ waku, ũtũhe gũkirĩrĩria ona gũgweterera mũno na gũkwanĩrĩra mũno nĩ tondũ wa wega waku. Tũgũkũhunjia thĩ ĩno yothe ndamathiĩ kĩendaga na itekwenda, tũgũkũhunjia thĩ ĩno yothe ago na aragũri na Akalidai makĩendaga na matekwenda, tũgũkũhunjia mũhuro ũyũ wa riũa Mwathani
arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio na nĩ athunagogi ya Saitani makĩendaga na matekwenda, na tũkũhunjia kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ gĩtheru na nĩ kĩrĩ hinya. Nĩkĩo ndĩrakwambararia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũmenya we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe ũhotani witũ, we nĩwe ũgitĩri witũ, na we nĩwe ũmenyereri witũ. Ndĩigĩte moko-inĩ maku Mwathani, ngĩmenya tiga nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma tũngĩrĩ kũhotwo nĩ thũ, no nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũnene waku. Tũgĩthiĩ na ũrutani witũ na mbere wa ibuku rĩa Ezekieli, he roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩaku kĩigue na kĩnyite, na nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Mũndũ witũ tũũhothete na kũrĩ we, niĩ wakwa ndĩũhothete na kũrĩ we, niĩ wa andũ aya na mũndũ wa andũ aya ndĩũhothete na kũrĩ we. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ũhoti nĩ waku Ngai wa igũrũ na hinya nĩ waku Ngai mwega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndiũĩ kana kĩgongona kĩngĩtio andũ akĩo we no ũrũgame uge ĩ niĩ ndĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndiũĩ kana mwaki ũngĩakana no ũkorwo ũkĩhũthĩka kũhoria mwaki, kana ũngĩkorwo ũkĩhũthĩka kuongerera maguta mwaki wakane wega. We nĩwe ũĩ, na ndiũĩ kana no ũthiathiĩre mũrata guo. Ndiũĩ kana no ũthiathiĩre mũrata guo ũmwĩre ũka, mũrata wakwa nyendete mũno, tondũ nĩ ndĩrerirĩria o ũguo tũrĩ ndũgũ gũkũ thĩ, ona twakinya igũrũ tũgekĩrwo thũmbĩ hamwe. Ndiũĩ kana no ũthiathiĩre mũrata guo ũmwĩre ũka tũigue kiugo kĩa Ngai. Na ndiũĩ kana mũrata waku akũria njĩra nĩ kũmũhĩtithia ũmũhĩtithagia, kana ũmũheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na ũkamũhe njĩra ĩrĩa ĩ ya ma. He matua mangĩ tũrabatara gũtua. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa roho wa ũiru ũrĩa ũkoragwo ũkĩ-operate na ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta wĩra. Na ndona roho wa ũiru na gĩkuũ nĩ ta mũndũ na mũrũ wa nyina, kana nĩ ta mũndũ na mwarĩ wa nyina, na andũ erĩ me ũiru nĩ ũgwati. Either marĩ a nyina ũmwe marĩ ithe ũmwe, kana metanĩtio ũndũ ũmwe. No nĩ ngũthaitha Ngai we ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mangĩthiathiĩra arata, wa arĩa mangĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ marĩrĩrie wĩra wa Ngai. Tondũ andũ aingĩ matetagĩra ciana ciao. Aciari aingĩ na mangĩmenya mwana nĩ oraganĩte, macuragia nginya title deed nĩgetha mwana ũcio ndakohwo.
Ũguo kaingĩ na kaingĩ waganu no remi ũkoragwo umĩte kũrĩ aciari. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ njarĩtie hanini mũno ũhoro wa ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo, na ndĩwarĩtie mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ũhoro wa mũthamaki ma mahinda matatũ na nuthu ya ihinda. Na Ngai witũ agatũhe ũũgĩ na ũmenyo tũkahota gũtaũra nuthu ya ihinda na nuthu ya mathaa, tondũ Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ mũno. Onakorwo ibuku rĩa kũguũrĩrio narĩo no rĩatũguũrĩirie maũndũ maingĩ, nĩ twakuire mũrigo mũritũ na bandani ĩgĩkorwo inene mũno, na mbara igĩkorwo ciĩ nyingĩ mũno. Na tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩu Ngai nĩ atũteithirie mũno, ithuothe tũkĩhũmũka, ona niĩ ngĩhũmũka. Na mĩario ĩrĩa yarĩ ho mbere nĩ atĩ gwitũ tũtirĩ twathoma kũguũrĩrio, ndireciragia no tũhote gũthoma kũguũrĩrio na mũrĩira maũndũ macio. No nĩ kũrĩ matahĩkirwo nĩ kiugo kĩa Ngai, no tũkĩaga gũtaũkwo nĩ gũtahĩkwo matahĩkwo nĩ ũhoro ũyũ. Ngai nĩoĩ andũ arĩa marĩ ake, rekei ndĩmwĩre, na Ngai nĩoĩ andũ arĩa marĩ muoyo-inĩ. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mamwe ma marĩa twathomire na magĩtũma ona andũ merirĩrie mũno gũthikĩrĩria kũguũrĩrio nĩ ũhoro wa makanitha marĩa 7 ma Asia. Mũndũ agĩtaũkwo nĩ ndini yake ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, ona niĩ ngĩtaũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩa ndĩ thĩinĩ wa Theophilus Church ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Tũgĩthoma na tũkĩmenya maũndũ maingĩ mũno ma kanitha macio, maũndũ ma makanitha macio, kanitha wa Thuatira, kanitha wa Perigamo na makanitha mangĩ maingĩ marĩa twathomire ũhoro wamo. No harĩ ũndũ mũnyinyi tu ngwendaga gũkũririkania, na ti reference ya Ezekiel, nĩ reference ya meciria maku. Na nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana na ũndaiya, ona noho ndahumbũria ũrĩa harĩ, na tũkwamba gũkũhe ũhoro wĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17, kũguũrĩrio 17. Na nĩ ũhoro wa maũndũ marĩa twanaria na maũndũ marĩa twarĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ gũkũririkania tu o hanini, tondũ ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na rĩu nĩwe ũkũmenya kana nĩ ihinda rĩa kũnyitĩrĩra mũndũ, kana nĩ ihinda rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, kana nĩ ihinda rĩa mwĩtĩo, rĩa mwĩonanio, tondũ morathi mothe ũrĩa Ngai witũ ekũndeithagia nĩ mahingu. Ningĩte na rũgendo rũnene mũno na Ngai, na nĩ rũgendo rũkenetie ngoro ĩno yakwa. Na kũngĩ tũrĩ o rũgendo-inĩ ndiagaga kũhakwo ndoro, ndiagaga gũitĩrĩrio maĩ ma makima, ndiagaga kwehererio, kwenjerwo marima, no rũgendo rwa Ngai rũtikana kũnogie ona wona mathĩna. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩ nĩ ngwenda tũgerie gũteng'eria ibuku rĩrĩ. Ningĩ araika acio 7, kũguũrĩrio 17, ningĩ araika acio 7 acio marĩ na mbakũri icio 7, ũmwe agĩũka akĩnjarĩria kiuga, ũka na gũkũ ngakuonie gũtuĩrwo kwa mũmaraya ũrĩa mũnene ũikarĩte igũrũ rĩa maĩ maingĩ.
andũ a Ngai thĩ ĩno nĩ twĩrĩirwo nĩ cioho cia ũragani, nĩ cioho cia ũmaraya, na nĩ cioho cia waganu, na ũrathi wothe nĩ mũhingu. Atĩ ningĩ araika acio mũgwanja acio marĩ na mbakũri icio mũgwanja, ũmwe agĩũka akĩnjarĩria akiuga, ũka na gũkũ ngakuonie gũtuĩrwo kwa mũmaraya ũrĩa mũnene ũikarĩte igũrũ rĩa maĩ maingĩ. Maĩ gũtirĩ handũ matarĩ thĩ, na ũrũrũ wa kũũraga na ũrũrũ wa ũmaraya wa mũndũ mũkoyo Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma mabũrũri nĩ mahunjĩte thĩ yothe. Na mahunjĩte thĩ yothe, gũtirĩ mũthamaki ũtarenda kwendwo, na gũtirĩ mũthamaki ũtarenda kwendana, gũtirĩ mũthamaki ũtarenda gwathana, na gũtirĩ mũthamaki ũtarenda gũthikĩrĩrio, tondũ maĩ nĩ mamwe marĩa manyuĩte, maĩ marũrũ ma Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma mabũrũri. Ũguo nĩ mabũrũri mothe macokanĩrĩirio hamwe makanyuĩra gĩkombe kĩmwe, na ũmaraya ũrĩa marahũra nĩ wa thakame, nĩ wa gũita thakame. Na rĩu nĩ hegũkinya handũ athamaki macindane nĩ ũraganĩte mũno, nĩ hegũkinya handũ macindane wĩna atumia aingĩ mũno, nĩ megũkinya handũ macindane mbeca nĩ macindanĩte, dhahabu nĩ macindanĩte, indo cia mbara nĩ monanĩtie, meharĩrĩirie o gũcirekereria igakĩrute wĩra. Na indo cia mbara ici ithondekagĩrwo mũndũ, o mũndũ akĩenda gwĩtwo super power, na mũndũ akĩenda kuonania hinya na ũhotani wake. No Ngai witũ ekũndeithagia na arandeithia ona ihinda-inĩ rĩrĩ, atĩ nĩ roho ũnyuithĩtio athamaki a thĩ wa Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Kwĩyenda na kwĩgũtha gĩthũri nĩguo gũtũma thakame nyingĩ mũno ĩitĩkange thĩinĩ wa thĩ. Rĩu thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ya kũragwo na moko ma athamaki, na ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Thakame ĩitĩke ya kũraganwo kana ya gũitwo na moko ma athamaki othe a thĩ, tondũ nĩ manyuĩrĩire gĩkombe gĩkĩ kĩa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma mabũrũri. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na ngwĩciria nĩ ũranjigua na nĩ ũranyita, na nĩ wega gũkwĩra harĩa tũrĩ na ũrĩa kũrĩ, no gũkũririkania tondũ nĩ tũgĩthomete. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini-inĩ ĩno ya kerĩ, na nĩwe athamaki a thĩ mahũraga maraya nake, na andũ arĩa matũire gũkũ thĩ magakĩrĩagwo nĩ ndibei ya ũmaraya ũcio wake. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũndirikanagia mũhiki ũrĩa ũrarũĩrwo nĩ athamaki a thĩ nĩ tĩri, na tĩri wa gĩtarũ kĩa Afrika ũgakorwo nĩ ũhĩtũkĩte mũno na ũgakorwo nĩ mwega mũno, na ũgakorwo gũtirĩ mũndũ ũtarerirĩria mũhiki ũyũ gwĩtwo Afrika. Ngai witũ arotũteithia, na tondũ narĩo nĩ ihinda rĩa kanitha kuohorwo na kĩgongona kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Afrika, na Kenya no kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩ tondũ wa wĩtigĩri wa Ngai mbara nĩ gũcaca, ũru nĩ ũkũingĩha, ũmaraya nĩ ũkũingĩha, ũrĩu nĩ wongererekete, na Ngai nĩ atũteithie na tuohore maũndũ-inĩ maya ma ũmaramari ma mabũrũri. O bũrũri gũtirĩ bũrũri ũtarĩ kĩmaramari kĩaguo. Kĩũĩkaine gĩkĩ nĩ kĩmaramari ta kĩrĩa kĩahingũrĩirwo hĩndĩ ya Mwathani witũ Jesu Kristo,
na gĩkĩohorwo na andũ makiuga marekerio kĩo. No ũmũthĩ ũyũ ũmaramari ũrĩa ũrĩ kuo nĩ wa kwendia nginya tombo wa andũ, nĩ wa kwendia nginya higo cia andũ, nĩ wa kwendia nginya ciĩga cia thiri cia andũ, nĩ wa kwendia nginya tĩri, thahabu na gold na indo iria ingĩ ciothe. Ũguo tĩri wa Ngai nĩ ũteng'eranĩtio naguo tondũ nĩ ũtonga mũnene. No thĩna ũrokĩra haha tondũ andũ aya nĩ mekũruta marĩtwa maritũ mũno ma kũruma Ngai, na arĩa mategwĩtĩkĩra kũruma Ngai wa Isiraeli nĩ kũninwo mekũninwo, nĩ kũneanwo mekũneanwo, o ta ũrĩa Danieli aneanirwo hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo mũthamaki Dario. Nĩ megwĩka maũndũ ma mwĩgerero makĩria ma ũrĩa muonete, na nĩ megwĩka maũndũ ma mwĩgano makĩria ma ũrĩa muonete na mũiguĩte. No nĩ megũkorwo makĩruma Ngai na marĩtwa maritũ mũno, no ihinda rĩao rĩa gũtuĩrwo rĩtigũkuhĩrĩria, nĩgetha mahĩtithie ona arĩa mũre kwahoteka, na nĩgetha maninithie na magerie kũnyararithia wĩra wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ũndũ ũyũ ndĩrawaria ndĩna authority ya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na Ngai ũrĩa ũhete ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo gĩake, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Ũcio nĩwe njaragĩrĩria, na nĩguo gũthomera laini ya 3 ũigue Johana ũyũ wa kũguũrĩrio, tondũ maũndũ maya tũraria kiugo kĩa Ngai kiugĩte erirwo akonio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na mategũkorwo mekuo, kĩambĩrĩria kĩa mahinda na mũico wa mahinda. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei tũtige kũriganĩrwo atĩ ndamathia ya rĩera nĩ ĩrutĩte wĩra wayo, ndamathia ya internet nĩ ĩrutĩte wĩra wayo, ndamathia ya TikTok, ya Facebook, ndamathia ya social media nĩ ĩrutĩte wĩra wayo, na maciaro mayo no mũmonete, na andũ a gũtaũkwo nĩ mataũkwo. Tareke ngũthomera laini ya 3 nĩgetha ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa roho, akĩndwara werũ-inĩ, ngĩkĩona mũndũ mũka ũikarĩire nyamũ ndune ta gakarakũ, ĩiyũire marĩtwa ma irumi mwĩrĩ wayo cia kũruma Ngai, na ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Ici 10 nĩ mothamaki marĩa 10 mekũnyitana thĩinĩ wa thĩ. Tene mareitaga G10, G8, but now mekwĩta G10, tondũ kũrĩ na mothamaki mangĩ maciarĩrĩirwo ma rũhĩa rũrĩa ndamũheire ũhoro waruo rwamerire gatagatĩ ka rũhĩa rũngĩ, matarĩ na hinya na matarĩ igweta, no nĩ magĩire igweta nĩ tondũ wa hinya wa dragon ya hĩa 7. Na bũrũri ũrĩa wĩhangĩrĩte ho nĩ bũrũri wa China, no nduonekaga ta wĩ mũũru tondũ indo ciothe nĩ ikĩrutagwo, no ũrathi na mbere na kũhinga, na ũrathi na mbere na kuonekana ariũ na arĩ ithe witũ. Reke ngũcokerere thĩinĩ wa laini ya 3. Akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa roho, Johana akĩoywo nĩ mũraika ũyũ wa Ngai thĩinĩ wa roho, akĩndwara werũ-inĩ, ngĩkĩona mũndũ mũka ũikarĩire nyamũ ndune, mũndũ mũka ũikarĩire nyamũ ndune. Mũndũ mũka nĩkĩ kĩngĩ angĩkwenderia tiga roho wa ũmaraya? Mũndũ mũka nĩkĩ kĩngĩ angĩkũnengera tiga spirit ya lust? Rĩu aikarĩire nyamũ ĩno ndune, na nyamũ ĩno ndune nĩ waigua ĩna mothamaki maigana, nyamũ ĩno ndune nĩ waigua ĩna hĩa cigana na mĩtwe ĩigana. Ũguo ĩragaĩra athamaki aya roho wa ũmaraya na roho wa ũragani. Na wahana to gũkararia mũmaraya ũyũ, maũndũ maya ma ũmaramari marĩa ma bũrũri, Ngai witũ atũteithie mũno. Andũ mambĩrĩrie kũnyitwo mĩgwate, andũ mambĩrĩrie kũhoithio Ngai ĩno kĩa hinya,
na andũ mambĩrĩrio gũtahikio Jesu tiguo gũtahikithanagio na gũkũ kwa gwatandai na hitho life thĩinĩ wa mabũrũri. Akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa roho akĩndwara werũ-inĩ, ngĩkĩona mũndũ mũka ũikarĩire nyamũ ndune ta gakarakũ, ĩiyũire marĩtwa ma irumi mwĩrĩ wayo wothe ũiyũire marĩtwa ma irumi mwĩrĩ wayo cia kũruma Ngai, irumi cia kũruma Ngai, na ina mĩtwe mũgwanja na ina hĩa 10. Mĩtwe mũgwanja na hĩa 10. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ tũkwendwo tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũraikara ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Marĩtwa maya ma kũruma Ngai maihũrĩte mwĩrĩ wa nyamũ ĩno, na nĩ ndune ta gakarakũ, ta rangi wa gakarakũ. Rangi wa gakarakũ kwĩ hĩndĩ twathiaga gwetha wa rangi ũcio wa gakarakũ twĩ thukuru, ũkaũhihinyaga ũguo ũkahutithagia karamu karĩa twagetaga mata pens sijui what, ũgakĩandĩka naguo, na no wakĩandĩkaga wega, no ti rangi ndwagĩkoragwo nĩ ithuĩ twethondekagĩra, na wanyita guoko nĩ waikaraga mũno ũngĩkoima rangi wa gakarakũ, rangi ũcio mũtune. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na marĩtwa ma irumi mwĩrĩ wayo, irumi cia kũruma Ngai, na ina mĩtwe mũgwanja na hĩa 10. Hĩa ici 10 nĩcio ngwendaga ũcinyite wega mũno, tondũ mothamaki marĩa mekũnyitana kana thĩ iria ikũnyitana, thĩ 10, athamaki 10 thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ yao na tũnua-inĩ twao, ona mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, megũkorwo maiyũrĩte marĩtwa ma kũruma Ngai, megũkorwo maiyũrĩte marĩtwa ma gũcambithia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na megũkorwo maiyũrĩte marĩtwa ma gũconorithia wĩra wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ ndagũthomeire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na ngĩkwĩra ũhoro ũcio nĩ ũrĩ ho thĩinĩ wa kũguũrĩrio, tondũ nĩ kũrĩ andũ mekwĩyendithĩrĩria kũrĩ athamaki o ta mũtugo, o ta ũrĩa wonaga no kũrĩ andũ meyendithagĩrĩria kũrĩ ahunjia, kũrĩ andũ meyendithagĩrĩria kũrĩ macibũ ma itũũra, kũrĩ andũ meyendithagĩrĩria kũrĩ anene ao, kũrĩ andũ meyendithagĩrĩria kũrĩ andũ a mĩthemba o yothe na kũrĩ athamaki, na ũndũ ũcio nĩguo ũgũkorwo ũgĩikĩka. Ũguo andũ a kwĩyendithĩrĩria nĩ megũkora mũndũ mũkũyũ nĩ ehumbĩte biũ biũ tũhiga twa goro, nĩ megũkorwo magĩkenio nĩ mũndũ mũkoyũ, na nĩ megũkorwo magĩkenio nĩ maũndũ ma ũmaramari. Ũguo nĩ megũkorwo makĩgaĩrwo o mũndũ thakame ĩrĩa ekwacainĩrwo. Andũ arĩa mendagia indo na magathiĩ magĩkaga marketing, na magathiĩ makĩendagia product ciao o ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Rĩu haha nĩ riboti ya gũcokia thakame igana atĩa ĩrĩa we wĩitĩte. Ariũ na arĩ ithe witũ, kanitha wa Ngai nĩ warahũke, na ũrĩa ũrathikĩrĩria aigue ũrĩa roho arera makanitha, na ũrĩa roho arera andũ a Ngai. Na we nĩwe mũndũ wa Ngai ihinda rĩrĩ, we nĩwe mũndũ wa Ngai ũrĩa ũtabanĩtio gũkorwo ho ihinda rĩrĩ, na nĩkĩo rũcinĩ nĩ ũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Na watuo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, ũkehokerwo wĩra wa kũmomora ũmaramari ũyũ, ũmaraya ũyũ, maũndũ mothe marĩa mekuo ma kũruma Ngai nĩ ũhetwo hinya wa kũmatharia na kũmamomora. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 4, nake mũndũ mũka ũcio nĩ ehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, o ũrĩa mũmaraya egemagia. Mũmaraya nĩ egemagia na rangi mũtune gũkũ iromo, nĩ egemagia na rangi gũkũ mũirũ, tondũ ũguo nĩguo ona mũndũ ũgwĩtwo Jezebel ageretie kwĩgemeria mũndũ ũgwĩtwo Jehu kana Jahu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ecirĩtie Jahu nĩ egũtegwo nĩ rangi mũtune wa mĩromo, na arĩa mehakaga makĩrĩo mathĩna mao na no wega ikanĩra ũguo ũmbĩtwo nĩ Ngai. Tathikĩrĩria ũigue nĩgetha ngwĩre ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra. Reke tũcoke raini ya 4.
nake mundu muka ucio ni ehumbite nguo cia rangi wa ndathi na wa gakaraku. Uguo ni kwigemia gemetie, na kwigemia guku ri ekegemia na dhahabu na tuhiga twi goro na turia twitagwo ruru, na guoko akanyita gikombe gia dhahabu kiyuire maundu ma umaramari. Gikombe giki ti kiohonokio, giki ti gikombe kiria tunyuagira thakame ya Jesu Kristo. Giki ni gikombe kinyititwo ni ndamathia na kirenda kuhingisa kana kihingise gikombe kiria kinyuagirwo ndibei ya mwathani witu Jesu Kristo. Uguo giki kinyititwo kiyuire maundu ma umaramari, akanyita gikombe gia dhahabu kiyuire maundu ma umaramari o maria mathuku ma umaraya wake. Gikombe giki anyitite kiyurite maundu ma umaramari, na kigo kia Ngai kiroiga o maundu maria mathuku ma umaraya wake. Mwathani Ngai witu arogocwo muno, na Ngai witu aroturirikana muno, na ni wega uthikiririe ndumiriri ino. Na thithi akandikwo ritwa ria hitho u, na kwanja rikandikwo na capital letter, Babylon uria munene nyina wa maraya na wa maundu maria ma umaramari ma bururi. Mwathani arogocwo ati na thithi akandikwo ritwa ria hitho u. Uguo mumaraya uyu waroka na hitho hariwe, ena uhi, ena wengi no kuri, nigetha thatie na thahie bururi. Gikombe giki ni arenda kiyure thakame ya ciana cia bururi. Gikombe giki ni arenda kiyure thakame itari undu wihitie thiini wa muhuro wa riua. Gikombe giki ni arenda kiyure thakame ya maundu ma umara, tondu gikuite maundu ma umaramari ni gikuite ruhiu rwa witi wa thakame, ni gikuite waganu. Gikombe giki maundu ma umaramari maria gikuite ni gikuite uragani, tondu kirenda thakame ya mundu, tondu giki gitiri na thakame ya gaturume, tondu angihota gwitiria riri wa thakame ya gaturume. Uguo thakame iri gukorwo thiini wa gikombe giki ni thakame ya mundu, ni thakame ya mwana itari undu wikite, ni thakame ya muthuri, ni thakame ya mutumia, ya mwanake ona muiritu. Ni ihinda ria andu kuma methare maundu-ini maria matari na kiguni, maundu-ini maria matari na ungai, weherere, tondu rugai rwa mundu mukoyo ni rukinyu, na nikiandikitwo ritwa ria hitho u. Ndukae kumumenya na ndukae kumukurana. Babylon uria munene nyina wa maraya na wa maundu maria ma umaramari ma bururi. Tathikiriria ugwira-ini ya gatandatu, ndiona mundu muka ucio muri akario ni thakame ya andu aria amure. Uguo gikombe giake kina maundu ma umaramari, no thakame ya andu aria amure ta Stefano, thakame ya andu aria amure ta Petro, thakame ya andu aria atheru a Ngai aria mambatire mbere itu, na aria methireire makuite mutharaba, na nabii a Ngai a tene. Thakame yao iria yaitirwo ni athamaki a thi niyo yarite mundu mukoyo, na agaikara te muriu tondu wa thakame ya andu aria amure. Thakame iria itite na iria itikite imutuite ta muriu. Ngai witu arotuteithia muno. No nake muraika wa Ngai akirugama akiruta igongona anyitite gacuri kaihurite ufumba, ufumba umwe wa uria ndarumeirwo muno riria ndacinaga ufumba, na gikira Ngai ni thengiu tondu ndogo ethiaga thi yothe, na ngirimitwo ngirwo wagiriirwo ngagucina kanini na tirio racina anga ni wagirwo kana wacinire muingi andu magikorora, no ria racinirwo fatikanicete ndunari uhoro waguo, ndogo iraiyura kuu guothe. Ngai witu arotuteithia ari na ithe witu. Uhoro wa riu wa mundu mukoyo, uhoro wa riu wa mundu mukoyo, nyina wa maraya na wa maundu maria ma umaramari ma bururi, ati ngiona mundu muka ucio muriu akario ni thakame ya andu aria amure,
na thakame ya aira a Jesu. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, tiga gũkorwo wĩ mũira wa maũndũ maingĩ, korwo wĩ mũira tu wa atĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Tiga gũkorwo wĩ mũira wa maũndũ maingĩ, korwo wĩ mũira wa atĩ Jesu nĩ ahonokanagia. Jesu nĩ ambirwo mũtharaba-inĩ na agĩkua na akĩriũka. Korwo wĩ mũira wa Jesu. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mũira wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesu, na ndamuona ngĩgega o kũgega. Nginya mũrũ ithe witũ haha hakuhĩ etwo magega, tondũ wa maũndũ marĩona na maũndũ marĩigua na maũndũ maya areyonera na maitho make. Bwana asifiwe sana. Na nginya na mũraika ũrĩa wamũceragia kũu guothe nginya kũrĩa werũ-inĩ, nowe wamũceragia kũrĩa matu-inĩ, agĩkinyĩrĩra ihinda rĩa kũmũũria, Johana, we ta gũthagũtha ũcio mũriganĩtie mũri, we wagegio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrakiuga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake mũraika akĩnjĩra atĩrĩ, wagegio nĩkĩ? Nĩ ngũkwĩra hitho ya mũndũ mũka ũcio na ya nyamũ ĩyo ĩmũkuĩte, ĩyo ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Ta thikĩrĩria ũigue. Nyamũ ĩyo wona rĩ, yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho. Na nĩĩkirie kwambata yume irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, na ĩcoke ĩthiĩ rĩũrĩro-inĩ. Nao andũ arĩa matũire gũkũ thĩ, arĩa matandĩkĩtwo marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo gwatarĩ rĩa thĩ yambĩrĩirie kũmbwo, nĩ kũgega makagega. Ndikwenda ũgege. Mona nyamũ ĩyo ũrĩa yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho na no gũka ĩrĩũka. Ugai amen. Agĩtarĩrio ũhoro wa nyamũ ĩyo, no maandĩko magĩthiĩ na mbere hakerwo atĩrĩ, haha nĩ hagwĩciria na ũũgĩ. Na ũũgĩ ũyũ tũkũũruta kũ? Ũũgĩ ũyũ no twĩtĩkĩrire kũrutwo na gũthomithio nĩ mũtũteithia ũrĩa twatigĩirwo, arĩ we Roho Mũtheru wa Ngai. Atũteithie na atũrute ũhoro wa nyamũ ĩyo na tũtarĩrie wega ũhoro wa nyamũ ĩyo. Na he mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe, haha nĩho ha ũũgĩ, ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere, kĩringo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩ honu. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye, twagũthaitha Ngai ũtũhe, ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũgagĩthiĩ ũguo na rũgagĩkindĩra ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ ho. Reke ngũcokerere raini ya 8 ũigue wega. Nyamũ ĩyo wona rĩ, yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho, na nĩĩkirie kwambata yume irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, na ĩcoke ĩthiĩ rĩũrĩro-inĩ. Nao andũ arĩa matũire gũkũ thĩ, arĩa matandĩkĩtwo marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo gwatarĩ rĩa thĩ yambĩrĩirie kũmbwo, nĩ kũgega makagega. Mona nyamũ ĩyo ũrĩa yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho na no gũka ĩrĩũka. Maandĩko matheru ma Ngai witũ magatwĩra thĩinĩ wa raini ya 9, haha rĩ nĩ hagwĩcirio na ũũgĩ, na hau ũkururĩre. Haha nĩ hagwĩcirio na ũũgĩ atĩrĩrĩ, mĩtwe ĩyo 7 nĩ irĩma 7,
iria mundu muka ucio aikarĩire. Haya, irima mũgwanja iria mundu ucio aikarĩire nicio ciaringithanio na mitwe yo mũgwanja. Ningĩ nĩyo athamaki mũgwanja, atano nĩ marĩkĩtie kũgwa, ũmwe eho na ũrĩa ũngĩ ndarĩ aroka. Oka no mũhaka aikare o ihinda inyinyi. Ugai ameni. Nayo nyamũ ĩyo yarĩho na rĩu ndĩrĩho yo nyene nĩ wa anana ona wa acio mũgwanja, nayo nĩ ya gũgathiĩ rĩũrĩro-inĩ. Nĩ ya gũgathiĩ rĩũrĩro-inĩ. Haya, tathikĩrĩria ũigue laini ya 12. Nacio hĩa icio wona 10 nĩ athamaki 10 matarĩ maraheo wa gũthamakĩra. No nĩ akũheo wathani o ta athamaki maikare naguo thaa ĩmwe hamwe na nyamũ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Maikare ihinda inyinyi mũno, no maikare ũthamaki-inĩ wa nyamũ ĩyo. Acio mekarĩko kamwe na makahe nyamũ ĩyo ũhoti wao ona wathani wao. Haha ũthikĩrĩrie mũno na ũnyite. Athamaki arĩa marĩ kuo nĩ magĩte kĩrĩko na ndamathia, na nĩgetha maikare ũthamaki-inĩ na matũũre ũthamaki-inĩ nĩ kũrĩ gĩthimi gĩa thakame ĩrĩa metĩtio. Nĩ kũrĩ tũhuno tũrĩa metĩtio. Na ũndũ ũyũ wambĩrĩirie igongona-inĩ cia Ngai. Ũndũ ũyũ wambĩrĩirie makanitha-inĩ. Ũthamaki ũngĩ kana ũtongoria ũngĩ ũrona andũ makĩoya kanitha-inĩ nĩ wa thakame. Itarĩ ũndũ wĩkĩte. Na nĩ kũrĩ angĩ metereirio matarĩ maraheo. Mekũheo hinya wa gwatha kanitha nĩ mũndũ mũkoĩ gwĩtwo Jezebeli. Ndikwamba gũcoka na thutha hau. Bwana asifiwe sana. Andũ aya nĩ mekũgĩa karĩko na ũthamaki wa nduma, na nĩ magĩte karĩko na ũthamaki wa nduma, na matirĩ na thakame yao megũitanga. Megũitanga thakame ya bũrũri. Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Nĩ megwĩtĩkĩrio kũruta magongona mao beyond the boundaries. Nĩ megwĩtĩkĩrio kũruta magongona mao tondũ nĩ mekũgĩa karĩko na ndamathia, na nĩ magĩte karĩko na ndamathia. Rĩu nĩwe ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ũkararie uge niĩ ona mũthamaki ũrĩa ũnjataga agĩa karĩko na ndamathia thakame yakwa ndĩkũmĩona. Itũũra-inĩ ona cibũ witũ ũrĩa wĩkuo agĩa karĩko na ndamathia nĩ thĩna wake. Nĩ ekũmenya kĩrĩa ekũneana no ti niĩ. Mũtungatĩri ũrĩa ũcarĩtie kĩgongona gĩa kũgĩa kana mwaki wa kũgĩa karehe kĩgongona-inĩ agĩa kĩrĩko na ndamathia nĩ thĩna wake, tondũ nĩ maũndũ ma ũmaramari maraka igongona, nĩ maũndũ ma ũmaraya maraka igongona, nĩ maũndũ ma ũmaraya mahothetwo thĩinĩ wa igongona-inĩ. Mĩhothi mĩingĩ na indo nyingĩ iraheanwo kanitha-inĩ nĩ tondũ nĩ cia ũmaraya. Ngai arotũiguĩrĩra tha, tũkahũthwo moko-inĩ ma maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri, tondũ na igongona cia Ngai Jezebeli nĩ athanĩte. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mũritũ mũno, na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tareke tũcoke na thutha hanini, na ndikwenda gũcoka na thutha hanini. Twambe tũcoke thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2, tũingĩre thĩinĩ wa laini ya 20. Kũguũrĩrio 2 laini ya 20.
undu ucio ngugucukira no atiri ati ni utuire urekereirie mundu muka ucio Jezebeli wituaga murathi wa maundu ni gwitua metuaga arathi andu aka aya ni gwitua metuaga arathi nake akaruta ndungata ciakwa uhoro-ini wake agagicihitithia ihurage maraya na iriage indo ihakiirwo mihianano. Mwathani Ngai witu atuiguirire tha muno na ndamuheire ihinda ria kwirira no ni aregete kwirira atigane na umaraya wake. Ino niyo njira irigeretwo ya kuruta miaki ya kungi igokegakia miaki itagirire igongona-ini cia Ngai. Ukona andu ni ciiriro marerirwo, andu ni iheo maraheo ni mundu mukoyo witwo Jezebeli na nyeroka akaingira thiini wa mutumia akaingira thiini wa mundurume na ni gwitua etuaga murathi wa maundu. No yo Jezebeli ndugecirie ati akiratha ndekurira ekuratha narire uyu ekuratha narire ona ekuguciriria andu aingi muno na maithori make. Ngai witu arotuiguirira tha kigongona gia Theophilus Church kiria kirungu rwa John Githire. Ngai aromutigithukania na roho wa mundu mukoyo gwitwo Jezebeli uyu wituaga murathi wa maundu no nginya arote no nginya onio kioneki tondu ni murathi ni mundu urotaga murathi ni mundu wonagio maundu maingi agagicũthagĩrĩria ihurage maraya na iriage indo ihakiirwo mihianano. Ngai akoiga atĩ nĩ ndamuheire ihinda ria kwirira na nĩ aregete kwirira atigane na umaraya wake. Atiriri ngukimurekania uriri iguru na aria matharanagia nake ndimonie minyamaro menene marega kwirira matigane na ciiko ciake. Ihinda riu hau niho turi unyite no tawuko. Bwana asifiwe sana. Ndi kana ni uranyita undu kana hihi ni ndirathi ihenya kana ndirathi kahora tondu ndirenda kurikia kuguririo 17 tondu ni ndumiriri ire ndinayo ya muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Acio bekariko kamwe na makahe nyamu iyo uhoti wao ona wathani wao ni roho ria wa Jezebeli makagia kiriko na roho wa Jezebeli makagia kiriko na murathi uyu wa maheni na muhoyaniri uyu wa maheni na ndona kindu kiuru ta mutumia aigiritie roho wa uhoyaniri wa maheni angigataukika ona andu makoma murumirire muno na makamuma thutha muno na andu matimenyaga na matitaukagwo tondu no nginya ririra na ritho rimwe na bagiria kurira na ritho ria left tori right ni rio hotani abiria kurira na ritho ria left agoka right ugeciria ni Ngai no ni kuhitithia arahitithia nginya na andu aria amure. Ngai witu arotuteithia no aiyuritwo ni maundu ma umaraya na maundu mo maramari na nimo matumite akie miaki ya kungi kigongona-ini nigetha ahitithie andu a Ngai ahitithie andu a yuthi ahitithie nake ahitithie iritu ahitithie athuri na ahitithie atumia na ahitithie kanitha wa Ngai. Ngai witu arotuiguirira tha. Johana mwendwa akionio maundu maya na kirwo maundu maya ndirakuonia gutiri hindi matagakinya na ni ngwirite guku Johana ona ndari na uira araruta ngikwira Johana ararutira uira thiini wa kuguririo 21 tondu ni hwagitukiri akiuga ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru amu iguru riria ria mbere ni guthenga ria thengete. Johana 21 kuguririo 21 ngicoka kiona iguru rieru ona thi njeru amu iguru riria ria mbere ona thi iria ya mbere ni guthenga cia thengete igathira iria riria inene naryo rigakiaga. Akiambiriria riu kuruta wira wa maundu marionete tondu arorete kurikiriria guthiururukio kuria arathiururukio. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ndio ikana ni turatorana kana turi hamwe kana hihi uri otoro ndira understand. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue line ya 14
one makarutira gaturume bara nake gaturume amatorie tucoke na haha thiini wa ibuku ria kuguririo 12 no tutigũthoma tondu tuthomete Mũraika Mikaeli uririkane ni bara arutĩire Ndamathia na araika ake no Mũraika Mikaeli na araika ake magitoria Ndamathia nayo Ndamathia ikiharũrũkio mũhuro wa riũa igũrũ riothe rĩkĩgĩa na mũcayo na rĩkĩgĩa na mũcakaĩko mũnene mũno likiuga ũiya wakwa kaĩ kũrĩa thĩ kũrĩ na haroi kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ nĩaharũrũkio mũhuro wa riũa no igũrũ wori Johana ũyũ akĩigua makiuga thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio Johana ũyũ wa kũguũrĩria akĩigua makiuga athuri arĩa 20 na acio iria i muoyo ona araika arĩa Ngai marĩ igũrũ makiuga we nĩ wagĩrĩire we nĩ ũtoranĩtie nigetha nakĩo kiugo gĩconfirm atĩ nĩ tũrĩtoranagia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ na nĩ tũrĩtoranagia na ũndũ wa thakame ya gatũrũme na nĩkĩeroka haha laini ya 14 one makarutĩra gatũrũme bara nake gatũrũme amatorie nĩgũkorwo nĩwe mwathani wa athani ugai ameni ona mũthamaki wa athamaki ũguo na athamaki aya magĩka maũndũ ma thiri na makĩhũra maũndũ ma ũmaramari mũmenyerere mũno na mũikare mũĩ na nĩ mũĩ nĩ kwĩrigithia mwĩrigithagia nĩ kũrĩ mũthamaki wa athamaki ũgũkĩrĩra mothamaki manyu na haraganie mothamaki manyu na bara ĩrĩa mũkumbĩka thĩinĩ wa thĩ gatũrũme nĩ egũtorania bara ĩrĩa mũrorete kũhagĩka thĩinĩ wa thĩ gatũrũme nĩ egũtorania nĩ ndamwĩrĩire ũgũkũ na ngĩmwĩra ona okorwo nĩ indo ta visa nĩ irĩthiĩ ũguo ithengio na hau nĩho tũrorete hatigarĩte handũ hanini mũno mabũrũri mothe rĩu andũ maingĩrana kũingĩrana nigetha ũhoro wa namba ũkorwo wĩ mũhũthũ na ũkorwo ũtarĩ mũritũ namba ya mũndũ tondũ nĩ yambĩrĩirie 666 na hau naho nĩ ha ũgĩ tũgĩcoka thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 ĩgĩũka kũrĩkĩrĩria haha thĩinĩ wa kwambĩrĩria 16 kwambĩrĩria 15 ona ũngĩambĩrĩria kuma 11 nĩ ũgũthoma ũhoro ũcio wega na nĩ ũkuona ũhoro wa namba ĩyo 666 na nĩ namba ya mũndũ ũgĩgũkorwo ĩ namba ya mũthamaki ũmwe nĩ gũkorwo arĩ mũthamaki wa ndini Ngai witũ nĩ atũteithie mũno thamaki ahunjia ũhoro no ũritũhe mũno na andũ no more kanitha na mũtikambe kũra andũ a Ngai mwambe mweterere niĩ no gũthomera ngũgũthomagĩra ũhoro ũrĩa Ngai andeithĩtie ngũcokerere tareke ngũcokerere thĩinĩ wa raini ya 14 njoke nyitithanĩtie ndĩkĩtie oni makarutĩra gatũrũme bara nake gatũrũme amatorie nĩgũkorwo nĩwe mwathani wa athani ona mũthamaki wa athamaki na arĩa menake arĩa metirwo arĩa mathurirwo o arĩa ehokeku magatorania onao arĩa ehokeku tajirai atĩrĩrĩ wĩ mwĩhokeku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kana no mĩaki yaku ũngĩũrathiĩ ũkĩrutaga ũkĩrehaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kana no maũndũ ma ũmaramari ũrarehe ũgekĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wĩ mwĩhokeku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wĩ mwĩhokeku ũhonokio-inĩ wa Ngai wĩ mwĩhokeku mwĩrĩ-inĩ ũcio waku wĩ mwĩhokeku meciria-inĩ macio maku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwĩhokeku mĩkĩre-inĩ yaku yothe ya maũndũ bakorwo ndũrĩ mwĩhokeku ambĩrĩria kwĩhokeka ũmũthĩ tondũ wĩhokeku nĩ ũratorania na nĩ wakĩigua agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ maĩ na macio wona hau mũmarawe ũcio aikaire nĩ iruka cia andũ nĩkĩo ngwĩrire maĩ macerete thĩ yothe ndiũĩ kana nĩ ũraririkana ngĩkwambĩrĩria ũguo na irĩndĩ na ndũrĩrĩ na mĩario gũkũ nĩ gũthombocana raini ya 16 nacio hĩa icio wona 10 ona nyamũ nyene acio nĩ gũthũra magathũra mũmaraya ũcio mamũtige akirĩte ihoru na enjaga na marĩe nyama cia mwĩrĩ wake
na mamucine na mwaki athire biũ. Tathikĩrĩria igwĩra-inĩ ya 17. Amu Ngai nĩ amatarĩte ngoro-inĩ ciao meke ũrĩa we atuĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũtarĩtwo nĩ Ngai wĩke ũrĩa we Ngai atuĩte, na wĩke ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka, na magĩe karĩko kamwe na mahe nyamũ ĩyo ũthamaki wayo nginya mauge ma Ngai marĩkie gwĩkĩka. Ihinda inyinyi mũno nigetha mauge ma Ngai marĩkie gwĩkĩka, hinya wa Ngai ũrĩkie kuonekana. Nake mũndũ mũka ũcio wona niwe itũra rĩrĩa inene rĩtũire rĩthamakagĩra athamaki a thĩ. Ũhoro wakwa wĩ haha, ũthamaki ũyũ wathiĩ ũrorete kũgayũkana, no nĩ ũkũhana tarĩ kũnyitana ũranyitana, na morathi maingĩ mothe nĩ mahingu, ariũ na arĩ a ithe witũ. No nĩ ngwenda ũtarwo nĩ Ngai na ũtarĩke, ũtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai na ũtarĩke, tondũ mwene mothamaki mothe ma thĩ, mũthamaki wa athamaki, negũkorwo mũthamaki nginya wa thamaki arĩ ũru, Jesu kĩgongona kĩama hakuhĩ kũgĩra kanitha. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gĩa karĩko na Ngai, tondũ ũru ũrĩa ũkwarahũka thĩ gũtirĩ mũndũ ũgwĩtiria. Kiugo nĩ mbara iria ikwarahũka thĩ gũtirĩ mũndũ ũgũciĩtiria. Ruo rũrĩa rũkwarahũka thĩ gũtirĩ mũndũ ũkũrwĩtiria, tondũ mũndũ mũkoyo nĩwe ũrathamaka. Mũndũ mũkoyo nĩwe ũrathamaka, nĩwe ũragaya wĩra mothamaki-inĩ mothe ma thĩ, na gĩkombe kĩrĩa gĩake anyitĩte kĩiyũrĩte thakame ya andũ arĩa, thakame ĩrĩa ĩitĩtwo ya andũ a Ngai, nowe nĩ arĩtwo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre. Thakame ĩrĩa ĩitĩkĩte ya andũ arĩa amũre ndĩramũhe thayũ, na nĩkĩo Gatũrũme nĩ egũka na atoranie. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha na atũtoranĩrie. Ndũmĩrĩri yakwa nĩ hũthũ. Thĩ ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩiyũrĩte mũnungo wa mbara, thĩ ĩiyũrĩte mũnungo wa njũragano, thĩ ĩiyũrĩte ũitangĩki wa thakame, na ĩranunga o gũitanga thakame. Mothamaki nĩ mokanĩrĩire na nĩ megũthiĩ na mbere na kuokanĩrĩra. Mothamaki nĩ megũkanĩrĩra mũno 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 makĩria ma ũrĩa mũreciria, na ũndũ ũcio nĩ ũteng'erete na nĩ ũhiũhĩte mũno, o ta ũrĩa kanyamũ karĩa gakonjaga uthi gateng'eraga ihenya gĩkonja uthi, mũtumi na macini agĩtuma. Ũguo nĩguo maũndũ macio mateng'erete matariĩ, na ihinda rĩu nĩ ikinyu. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũndũ amenye position nĩ ĩrĩa arĩ ya ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ndũkae gũ compromise. Ona wahũrwo na maĩ ma makima, ona wetwo ciugo nditũ, kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, tondũ maũndũ ma ũmaramari ma bũrũri marorete kuoneka. Imaramari cia Kenya nĩ ikũnyitana na imaramari cia Sudan, nĩ ikũnyitana na imaramari cia Somalia, inyitane na imaramari cia Egypt, na nĩ megũkorwo makĩenda gũkontrol thĩ. Ũcio nĩ ũrathi ũtaiguĩte handũ hangĩ. Mĩitũ ĩrĩa mĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũnyitana na mabũrũri marĩa mangĩ, na nyitane na mabũrũri marĩa mekũraihu na marĩa marĩ gũkuhĩ, nigetha magerie gũcontrol economy ya thĩ. Na nigetha ũndũ ũcio wĩkĩke, kũrĩ thakame gũitĩka mũno, kũrĩ ũru mũingĩ mũno kuoneka, no Ngai nĩ ekũhitha arĩa mekũgĩa karĩko hamwe nake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Njatũkano nĩ ikũgĩa thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa, njatũkano nĩ ikũgĩa thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Asia, ona thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ marĩa magĩkĩtaga superpower, no gũkũgĩa na njũkanĩrĩria mũno. No rekei ndĩmwĩre nĩ ihinda ikinyu rĩa mabũrũri mokanĩrĩre, na ndũkoige cindwe hantiho ngwĩraga uge cindwe tĩcindwe pepo mbaya, ĩrĩ ũroiga cindwe na nĩ ũrathi ũrahinga, tondũ nĩ ũrathi wa Ngai ũrahinga. Mũthamaki na ũthamaki ũkanĩrĩre, ũcoke wethe njĩra,
wetha njĩra nĩ ũkuona nĩ ũkũmenya njĩra ĩrĩa ũkũgera. No ngwĩre atĩrĩrĩ, ruo rũtũtungĩirie ta mũndũ mũka ũkũrũmwo, thĩna ũtũtungĩirie ta mũndũ mũka ũrĩihu, no kwĩ Ngai matu-inĩ ũrathara kanitha wake, na ndiũĩ kana nĩ ũkuonekana gatagatĩ-inĩ ga kũgĩa karĩko na Ngai, tondũ Ngai nĩ egũtara andũ arĩa marĩ ake, na nĩkĩo aramũtara nginya na ihinda-inĩ rĩrĩ. Na andũ a Ngai nĩ aingĩ, ndũgecirie atĩ andũ a Ngai nĩ anyinyi, andũ a Ngai nĩ aingĩ, na andũ arĩa Ngai aratara metĩkĩra gũtarĩka ũhoro wa kũhonokanio nĩ ũkuonekana thĩinĩ wanyu na nĩ ũkuonekana thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa mbara ya kũndũ gwetagwo Magidoni, nĩ kũigua tũiguaga, nĩ gũthoma tũthomaga, kĩeha kĩu nĩ gĩgũtũkinyĩrĩra tũkĩonagĩra na maitho. Matũũra manyu mothe nĩ mekũihũra mwaki, nĩ mekũihũra ithingithia cia thĩ, matũũra manyu mothe nĩ mekũihũra mũthiro wa maĩ, na no megũcoka maiyũre ũhoro wa kũninanwo na guoko gwa athamaki. Ndiũĩ kana ũhoro ũcio nĩ waritũha, na ndiũĩ kana nĩ mwanyita, tondũ marakara ma Ngai marĩa mei mũno me igũrũ mũno nĩ tondũ wa waganu wakwa, nĩ tondũ wa waganu waku. Bwana asifiwe sana. Thakame nĩ ĩgũitĩka na moko ma athamaki a thĩ, no megũitana thakame na moko ma andũ angĩ. Ũguo gũtirĩ na thayũ. Mĩaki nĩ ĩkuongerereka mũno, na ĩngĩgũkorwo yakĩtio nĩ andũ na gũcinwo na mbomu, na matũũra kũhũrwo, na matũũra gũkĩrĩrwo, gũtarĩ mekĩte, tondũ hau nĩho tũrĩ. No gĩa karĩko na Ngai, no gĩa karĩko na Ngai ũrĩa we, tondũ ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa maũmaramari ma bũrũri nĩ hĩndĩ ya wĩra-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wĩra wake ũrĩa araruta nĩ wĩra mũritũ. Ũguo mwĩharĩriei gũthaitha Ngai mũno na kũgĩa karĩko na Ngai mũno, nĩgetha ithuĩ twarĩrĩrie ũthamaki wa Ngai ũrĩa tũrĩ thĩinĩ wake. Rĩu mĩhianano ndĩkũhithwo makanitha-inĩ, mĩhianano ndĩkũhithwo makanitha-inĩ na ndĩhithĩka. Magongona mo kwambararia mĩhianano matiĩhithĩka, megwĩkwo barabara-inĩ cianyu, street-inĩ cianyu, ona maruga-inĩ macio no megwĩkĩka mĩkawa-inĩ ĩngĩ ona ũreciria na ĩngĩ ũtangĩciria, ma kwambararia ũhoi wa mĩhianano. Tondũ rĩu ihinda rĩa kwĩhitha nĩ ithiru rĩa ũthamaki wa nduma, nĩgetha Babulon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa maũmaramari ma bũrũri oneke wĩra. Nĩ mwaigua andũ a Mwathani? He mũndũ wĩna kĩũria nginya hau? Na nĩngũmũhe ciũria, nĩngũmũhe ciũria igĩrĩ ithatũ, na ũnjĩre atĩrĩrĩ kana harĩ ũndũ wanyita, ndigakorwo nĩ maĩ ndahũra na ndĩrĩ. Ũguo tũrĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, na tũrĩ mahinda-inĩ ma kũgĩa karĩko na Ngai ngoro-inĩ thĩinĩ wĩhithĩte. Ngai arogũteithia ũgĩe karĩko na Ngai waku, na ũmenyerere nguo yaku. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgana, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, rĩrĩ na ti ihinda rĩa kwĩgana na makari maku na mĩgũnda yaku. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya nĩkĩ ũigĩte ngoro. Ndakwĩra mĩaki nĩ ĩkuongerereka thĩ, matũũra-inĩ, mathukuru-inĩ, mataũni-inĩ. Ũragani na ũitangĩki wa thakame nĩ ũkuongerereka thĩ. Ndĩraria ũhoro wa bũrũri wa Kenya tu, ndĩraria ũhoro wa thĩ yothe.
na ikuũ ciĩna kĩriga nĩ ikuonekana. Ũcio nĩguo mũgambo ũrĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gakwa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩguo ngwaria. Tondũ ndaga kũwaria rĩ, ũkũhana mũrũ ithe witũ ũyũ, o ũyũ ũrona haha ũgwĩtwo Johana wa Kũguũrĩrio, atĩ kamũtigwiti kau ge kanua karacama ta ũũkĩ no gakinya nda gagakĩmũrũrĩra mũno, na kamũrũrĩra no nginya akiuge kĩrĩa kĩramũrũrĩra. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ ekũigua, na mũndũ ũrĩa ũkũhota kũgĩa karĩko na Ngai agĩe karĩko na Ngai. Na ithuĩ nĩ tũgĩte karĩko na Ngai, na ndakwĩra ũmĩrĩrie, tondũ we nĩwe ũranjĩrire ngwĩte ithano na ndĩrakũbatithia, na nĩ tũkũrĩhia kĩbatithio gĩkĩ mwathaka. Nĩ andũ aigana maretĩkĩrire gũtuĩka ithano rĩa wĩra wa Ngai. Ũikie mbeca cia kĩbatithio haha nĩgetha ngũthome na marĩtwa. Ũikie mbeca cia kĩbatithio haha thimũ-inĩ ĩno. Ũhoro ũyũ wa Ngai ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrie tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ ngwenda kũmũmenya marĩtwa manyu mothe, na marĩtwa macio nĩ mega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ ngwĩciragia nĩ ndĩcirĩtie maũndũ maingĩ mũno ũmũthĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, na rĩngĩ nĩ njagaga mũndũ ingĩshare nake maũndũ ma thĩiniĩ mũno, nake roho wa Ngai agetĩkĩra gũshare na niĩ, na maũndũ marĩa mashewa nĩ roho wa Ngai, sheaga na kanitha wa Ngai, ndisheaga na mũndũ individual, na njĩkaga ũguo na ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai. Ũguo ndũkoneta ũtarĩ Ngai-inĩ, ũguo wĩ Ngai-inĩ. Ngai amũrathime mũno. Ndona nĩ mũranyita maũndũ mamwe ma marĩa tũrakĩaria, na nĩ wega Ngai amũtongorie na Ngai amũririkane. Haya, kwĩ hĩndĩ tũrahoire mũno haha, nĩ tondũ wa Ngai andeithĩtie atĩ sacrifice ya ciana nĩ yacenjio na mekĩrĩrwo mĩrimũ tũbakũri-inĩ, atĩ rĩu mararĩa mĩrimũ ĩyo. Nũndũ ũcio nĩ mũritũ na kũrĩ andũ maũhũthirie, no ndigũkiuga ũndũ. Mararĩa mĩrimũ, makarwara mĩrimũ mĩritũ mũno. Ngiuga atĩrĩrĩ, mwana wa mĩaka 10 ona kamwana kanini ararwara mũrimũ wa mũthuri wa mĩaka mĩingĩ. Nĩ kũrĩ andũ mataũkirwo na kũrĩ andũ matataũkirwo, na no kũrĩ andũ mendaga kũingĩria itherũ hau ngĩrega, tondũ ti ũhoro wa itherũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩregana na itherũ rĩao mũno, na tũkĩhoya mũno na inyuĩ, no ngĩiguĩte gũcokera ũndũ ũcio Ngai nĩ akoragwo aũthengetie. No ngĩgua ndacokerwo ũndũ maita merĩ matatũ na ndũrĩ ũrathira, no kũgirĩka ndĩragirĩka. Mbara ĩkoragwo ĩ climax, na ĩkoragwo ĩ nditũ mũno. Na hĩndĩ ĩno ĩtanakinya nĩ ndakoretwo ngĩmwĩra
nĩ kũrĩ mũberethi wahingũrirwo na thakame ĩrĩa ĩrendwo no ya ciana nini, na mũberethi ũcio ũrendwo ũiyũre. Tũkĩhoya na inyuĩ na gũkĩhorera, Ngai witũ akĩndeithia mũno ũhoro wa rabu iria irakwo na ciakagwo nĩ a Bill Gates, mokire gũkũ Kenya na makĩheo iwanja cia gwaka laboratory. Ngĩmwĩra nĩ higo cia ciana cianyu ikwendio na private party cianyu, na ngĩmwĩra ciana nĩ ikũra mathukuru. Noguo gwaikarire, na ũhoro ũcio tũgĩkĩhoya no scar iria ciari makĩgĩire nacio irĩ o kuo, na ngĩmwĩra mwaki oneka mathukuru ti mĩaki ya kawaida, nĩ mwaki ceremonial wa kuonania nĩ mwaki ũroragire ciana, no gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ariũ na ithe witũ, Ngai ũyũ ndandigithĩirie kũrĩ ona ũndũ arathiĩ agekĩra rũrĩmĩ-inĩ rwakwa ngaria, to ndaria ũmũthĩ, na nĩ ngwenda onawe rĩ ingĩra mahoya-inĩ. Waigua ndũmĩrĩri nĩ yaritũha mũno rĩ, ingĩra mahoya-inĩ na ngũhe direction ya mahoya. Tiga kũhoya maũndũ macio matikahinge orĩ, tondũ ũira wa ma nĩ ũrathiĩ ũrahinga. Ũkũragĩrwo njĩra-inĩ ta Perezuza. Ngai onanirie ithandũkũ rĩa maathani kana ithandũkũ rĩake kũrĩa rĩkũgera, akiuga rĩingĩrio Rigico. Afilisti marathimĩtwo mũno thutha wa mĩeri 3, na akiuga njĩra ĩrĩa rĩkũgererio njĩra ĩ marima. Thutha nake akĩona nĩ wega anyitĩrĩre ithandũkũ rĩa Ngai rĩainamĩrĩra. Ahũrirwo nĩ marakara ma Jehova nginya ona ũmũthĩ maandĩko moigaga Daudi agĩta handũ hau Perezuza. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno, tũtikae kũhoya mahoya morimũ, tondũ ithuĩ nĩ tũteithagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩkĩo kiugo gĩkĩ ndagũthomera kĩa mũico 17 na 18, mũno 17, atĩ amu Ngai nĩ amatarĩte ngoro-inĩ ciao meke o ũrĩa we atuĩte, na magĩe karĩko kamwe na mahe nyamũ ĩyo ũthamaki wayo, nginya mauge ma Ngai marĩkie gwĩkĩka. Nĩ kũrĩ mauge ma Ngai mekũrĩkia gwĩkĩka, nĩ kũrĩ maũndũ ma Ngai mekũhinga. Ariũ na ithe witũ, tũtiĩgiria ũrĩa Ngai acirĩire gwĩkeke, tondũ kiugo gĩkĩ kĩandĩkĩtwo nĩ anabii a Ngai a tene arĩa marathire nginya ũhoro wa gũka kwa Jesũ Kristo na matiakuonire. No arutwo Mwathani makĩona maũndũ marĩa marathĩtwo nĩ anabii na makĩmaikarĩra thĩ na makĩrĩanĩra namo na makĩnyuanĩra namo. Ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ meho mekwendwo makorwo me ngoro-inĩ yaku. Githĩ na mũini wa rwĩmbo twateithirio nĩ Ngai, kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro no kĩo gĩkamũtongoria. Ti kĩrĩa ũigĩte mũhuko, ona ti kĩrĩa ũigĩte bengi, ti kĩrĩa ũigĩte M-Pesa-inĩ. Haleluya. Nĩ kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Wona gĩetĩkĩrwo ũgae muoyo na kĩaregwo thiĩ kwa ngoma. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime ariũ na ithe witũ, na Ngai amũtoranĩrie mũno, Ngai amũhotanĩre mũno, na wĩtĩkĩre gũtarwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩgũikara ngoro-inĩ yaku. Njĩtĩkĩre gũtarwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩgũikara ngoro-inĩ yaku. Ngoro-inĩ yaku ndũkareke ikare rũmena, ndũkareke tũre na rũthũro, reke ĩkorwo ngoro yaku ohanĩra. Reke ngoro yaku ĩkorwo ĩkuĩte ũthingu wa Ngai, ũtheru wa Ngai na kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩgũtongorie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, haha nĩ ha ũũgĩ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, ingĩkinyia hau he mũndũ ũngiuga ndinakinyia ũhoro.
he mundu ngithitanga ige mundu ucio ndanatwira undu nĩ mathitangaga arutwo a Jesu Kristo mathitangaga andũ a Jesu Kristo arutwo a Jesu Kristo biũ akamwĩra andũ aku maragerithie kũruta ndaimono ĩno mararemwo aya arutwo nĩ bure kabisa Jesu nake rĩ akĩrũĩrĩra kanitha wa ithe. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ umai mwĩthare tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kuonoho. Rekei tũũrĩre marakara ma Ngai, rekei tũũrĩre marakara ma Jehova tondũ mokĩte na hinya mũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩkorwo nĩ ũkwenda ngũmenya marĩtwa maku mothe rĩ, taingĩra hau ha M-Pesa nguo nĩ ũrĩa ũgwĩka. Nĩwaingĩra ũkũingĩra gwatĩa gũkũ ingĩre kwa M-Pesa ona nĩ kuo ndĩraingĩra kũreciria nĩ kuo ndĩraingĩra ndaingĩra kwa M-Pesa ingĩra hau send money. Phone number ni 0722 47544 kana 0720 443464 kana paybill number 400 kana account number. Nĩ kũmenya marĩtwa maku mothe. God bless you. Kei tũhoe. Ngai the Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, githĩ uge ũyũ ti waku? Githĩ ndiawaria o ũrĩa gwathanĩte? Ũndũ nĩ ũhatĩrĩirie mũno Ngai, nĩ ũhoro ũraningithia kĩndũ-inĩ na nĩ ũhoro waku. No njage kũiguĩka mũno no nĩ ndawaria tondũ ndingĩaga irerĩ kana atatũ. Ngai wĩ Ngai, nĩ tũkũiga kiugo gĩaku ngoro-inĩ citũ, nĩ tũkũiga mũthithũ wa kiugo gĩaku ngoro-inĩ citũ nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Watwĩra haha nĩ ha ũũgĩ, Ngai tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndahoya kũhithwo nĩwe Mwathani nĩgetha njarie ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ĩtariĩ. Ngai njiguĩrĩra tha. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahinda-inĩ maya ma ithirĩro. Ngai ũmatuĩte ithanwa rĩaku, ũguo maya mothe nĩ mathanwa ma wĩra waku, wĩgocithie namo na ũreke tũnorane mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũhĩganie nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Twĩ moko-inĩ maku, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Larania na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, larania na ithuĩ tondũ wĩ hinya, tũmenyerere Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe marutaga indo ciao kĩgongona-inĩ, marathime tu tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Tuonane mathaa ma rũcinĩ thaa 11 nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ. Na tondũ nĩ tũrakĩbatithirio ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, ithanwa rĩ, angĩkorwo nĩ ũretĩkĩrire gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Jehova rĩ, wĩtĩkĩre kũrĩhĩra ithanwa rĩu thogora. Bye bye. God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire iru kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima.